Maabitha arĩa mehokeirwo gũtereva ithurano cia njokero na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 megũtongorio nĩ Erastus Edung Ethukon wa mĩaka 48 kuma kaunti-inĩ ya Turukana ũrĩa nĩ wakiri wa makĩria ya mĩaka 20. Ũũ nĩ akorwo nĩ ekũhetũkio nĩ mbunge ya bũrũri ta mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC. Legislative expertise that you... Kwa ihinda rĩa mĩaka 6 Ethekon atungatĩte ta wakiri wa kaunti ya Turukana, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie hĩndĩ ya wathani wa Gavana Josephat Nanok ũrĩa rĩu ũterevaga mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi. Oho nĩ arutĩte wĩra ta mũtaarani rũhonge-inĩ rwa UNDP. Ethekon arĩ na masters 3 kũrĩa athomeire thũgũrĩ ya maguta na ũtambia wa hinya wa kũhũthĩka, ũkinyanĩria wa mĩbango na ũkũria. Masters ici 3 athomeire mabũrũri-inĩ ma Ngeretha na Spain. Oho athomeire digiri ya wakiri University ya Nairobi kũrĩa ahumbirwo thũmbĩ mwaka-inĩ wa 2001. Ethekon acagũrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ marĩ gatũ rĩrĩ ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ kambuni ya Tifa wonanĩtie ararĩ namba 3 gatagatĩ ka amwe arĩa maroneka gũtongoria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Hamwe na arĩa President William Ruto amũrĩte ta makomishona a IEBC nĩ Ann Nderitu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kwa ihinda Nderitu akoretwo agĩtungata ta mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na nĩ arega kũheo ngerenwa nĩ President William Ruto agĩtambũra itemi rĩake ũtongoria-inĩ wa atumia. Hassan Nur Hassan kuma kaunti-inĩ ya Mandera nĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ 6 arĩa marĩtwa mao mongereirwo thutha wa mĩhang'o ya gũcaria makomishona kwambĩrĩria. Hassan Nur atungatire ta mũteithĩrĩria wa minista wa gĩthomo na mathako wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na atigire wĩra mwaka-inĩ wa 2022 kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Mandera ĩndĩ akĩgũa na kĩama kĩa ODM. Hassan akinyirio igoti-inĩ agĩkuruhanio na ungumania rũhonge-inĩ rwa NYS ĩndĩ cira wake ũgĩteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko. Kũrerĩkana Nur Hassan nĩmetainwo na mũmbunge wĩ ngumo ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mbunge-inĩ ya bũrũri. Nake Moses Alutalala kuma kaunti-inĩ ya Kakamega ũrĩa nĩ wakiri nĩ arega kũheo wĩra nĩ President William Ruto ndundu-inĩ ya mwanya ya gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ndundu ĩno yacokire gũteanĩrio nĩ igoti nĩ kũmbwo mũgarũ wa watho. Alutalala nĩ mũthiritu wa hakuhĩ wa minista mũnene Musalia Mudavadi na arĩ mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya kũhikithanio gwa ciama cia UDA na ANC. Ũngĩ wamũrĩtwo ta komishona nĩ Professor Francis Odhiambo Aduol kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Odhiambo nĩ mũrũgamĩrĩri wa tene wa University nyũmbanĩre nĩ mathirĩ ya TUK kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mary Karen Sorobit kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũrĩa nĩ wakiri onake amũrĩtwo kũihũria ithenya rĩa komishona. Mary atungatire ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Na kũhingia makomishona 6 nĩ Fahima Arafat Abdalla wa mĩaka 32 kuma kaunti-inĩ ya Lamu. Arafat nĩ mũruti wĩra bodi-inĩ ya motungata mbunge-inĩ ya kaunti ya Lamu. O kũu Lamu arĩ minista wa mĩgũnda kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2022 na mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Shela kuma mwaka wa 2014 nginya mwaka wa 2017. Marĩtwa maya 7 makinyĩtio mbunge-inĩ gũthũrimwo nĩ ambunge na wona mahĩtũkio mekũihũria mathenya marĩa matigirwo nĩ Wafula Chebukati na makomishona 6 mwaka-inĩ wa 2023. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.